thĩna ũngĩ arang'ang'ana na mũraika wa Ngai nĩkĩ? Na nĩ kĩrĩa gĩatũmaga Zekaria ng'ang'ane na mũraika wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona. Jesu ndaciarĩtwo. Na Johana ngwĩraga nĩwe wakuĩte kĩhato. Kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ harĩ mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, ona gũka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Taririkana ngerekano iria ciothe Jesu Kristo aheanire. Uririkane ĩno ya mũndũ woimagarire agĩthiĩ bũrũri mũna. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Agĩtũma mũriũ athiĩ akarore mĩgũnda. Agĩtũma mũriũ athiĩ akarore mũgũnda. Aruti wĩra makĩona ũrĩa mũriũ agĩũka. Na nĩ ũĩ korwo Jusufu nĩ oragirwo nĩ ihĩĩ cia nyina, korwo nĩ oragirwo nĩ ihĩĩ cia nyina, tondũ nao nĩ kũmuorota ũrĩa mũnene wa iroto agĩũka, niĩ ndiũĩ haha ũrĩa hangĩaikarire, no endirio thĩna-inĩ nĩgetha meherere. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgũtuĩria nĩ tũkũmenya, tigai kũmaka. Mũtikarũge mbere ya ndarama ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ndamũthaitha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Haleluya. Jesu ndoririe gũconorwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona arĩ we mwene indo, nĩwe mũgai, nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene igũrũ, tondũ nĩ mũriũ wa mwene hinya. Nĩwe mwene indo ciothe. Na nĩkĩo maandĩko moigaga nĩ ahetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, tondũ nĩ gwa ithe. Gũkũ nĩ kwa Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ ndoririe gũconorwo. Ndoririe gũconorwo. Ndoririe gwĩkwo maũndũ methoni. Ndamakire gũtuĩrwo matakĩragwo ũragũra no wa kũgũtha. Ona mũndũ ũrambire gũthengathenga hanini nĩ Petero, akĩona niĩ rũrũ rwa mbere ya Jusufu ndiĩtoria, reke nyambe ndĩmathengere. Akiuga niĩ ũrĩa ndimũĩ, ndamũkanaga nĩ kwenda, tondũ Jesu nĩwe warĩ akĩahingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Tondũ itonga itiathĩkaga na itingĩũigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Petro akiona sasa huyu ni maskini wa Mungu, wacha nijiondoke na niĩ njuge ndiũĩ mũndũ ũyũ, tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ niĩ ndiũĩ tũgũcoka tũikare atĩa, mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Nĩ depression yanyitũkirie mũndũ gwĩtwo Petro, na nĩguo endete Mwathani. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tajira nawe wonete mũnene waku nĩ ũĩ, tajira wonete mũnene waku nĩ atorio nĩ mbara. Tarĩu tũngĩigua atĩrĩrĩ tũhũthĩre mũthamaki witũ wa bũrũri, tondũ nĩwe baba witũ wa bũrũri, Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ nĩ anyitwo ĩ, atĩ mũthamaki witũ nĩ anyitwo ĩ, oherwo haha mũthaiga. No, tũngĩamba kwaria gĩcaina tũkiuga tũtirĩ a Kenya, tondũ tokorwo nĩ a Kenya mareka atĩa, maranyitwo. Mwathani arogocwo.
ni uhoro wa kumakania. Depression hiyo no ikurie uiguite ati muthamaki witu githe tiwe mwene thirikari anyitwo kaborithi icio ihana ati cia muikia ko haha muthaiga andu marathi makimwiragira ha muthaiga makimutwaragira mugate nuthu na soda we ungimaka muno bururi no ugie kigagayo tajira maitho ma Petro ni mamonire ureciria muthuri ucio na depression ihana ati akiona Ngai kando aya matoi uyu niwe wahinguraga andu maitho kama taramenya nu uyu iyo ni depression. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku aya matirahamenya uyu wahonetie nginya atumia maremetwo ni kuhonia kuria mugunda-ini uria kuria kanitha-ini uria matirahata gukuona uyu kamariganirwo uyu niwe warugamirie makumbe na mai wewe Petro ugika tongikiguruka ti oro muhuthu akiona ngikorwo kurugamia mai ukuhurwo nyahunyu uyu akiuga nie ndimu uyu simujui tiganira ho mutheri wa Ngai guka andu acio ni mangiahurunjukire. Mwathani arogocwo. Na nĩ matũngĩiguo mũthamaki witũ nĩ anyitwo tũngĩambia gũthama Nairobi tũthiĩ na kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩa irĩma-inĩ tũgaikara na kũu kũndũ tũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ depression na mathĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũhinge wĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ndũkaroke wĩra Nairobi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Petro akĩrũthĩria akĩona mwathani wakwa ũyũ nĩguo arekanio nĩ andũ aya no urware onawe ona Petro arĩ njamba. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ nĩ atiripĩtwo nĩ mwathani. Petro ngũkwĩtanaga mbagatatũ nĩ ũrĩ ngana, ngũkwĩtanaga mbagatatũ nĩ ũrĩ ngana. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwendaga wambe wĩikie kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wa kawaida. Tiga riu muthamaki wa bururi baba wanyu agĩũka anyitwo kwanyu mũciĩ rĩ ũigua atĩ baba wanyu nĩ anyitwo rĩ ũngĩthiĩ kũrũa na borithi githĩ angĩ ti kwĩhitha mehithaga? Kwĩ hĩndĩ baba witũ anyitĩtwo hĩndĩ ya mutipatĩ hĩndĩ kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Mũite kĩarĩ igũrũ mũno gĩa Sarafina asapotaga Mũite na kũu Gĩthũngũri gũtiarĩ andũ aingĩ masapotaga Mũite agĩũka akĩgĩrwo nyũmba. Kwĩ hĩndĩ wathani ũyũ warĩ ruo mũno hĩndĩ ya Moi andũ nĩ mahatagĩrĩrio mũno na mũthamaki Kibaki nĩ okire agĩthengia chain ĩyo ya guoya woteti na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twarĩ wathani-inĩ wa Koigi ũteragwo rĩu etagwo Koigi ũtaragia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Anyitwo tũkĩmaka atĩranyitirwo nĩkĩ? Nĩ kĩama gĩa Safina kĩrarĩ kĩaũ? Rĩu ithuĩ twathiaga hau nja gweterera Mũite oke arute baba witũ ndokire ona ũmũthĩ ndarĩ oka. We kũrũmĩrĩra ateti rĩngĩ nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ andũ a Ngai. Na my brother ũrĩa mũnyinyi akĩmũtua karĩtwa mwetaga Kamũite nĩ arekirio. Ngai witũ no mwĩhokeku. Tuonaga gũtorio, tuonaga kũhihinywo gũthira tondũ mũndũ ũrĩa uma igũrũ rĩaku nĩ ahihinywo nĩ athira. Ũguo wambaga gũtuĩka traumatized thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Iyo nĩyo spirit ĩrĩa yambire kũgũtha mũndũ ũgwĩtwo Petro, na spirit hiyo niyo yakanaga Jesu Kristo. We Petro mwenyewe ndagĩkana mwathani, amwendete mũno, no roho ũrĩa ahũrirwo naguo no ririkana nĩ ahũragwo na ataki cia mĩthemba mĩingĩ.
Niagegaga. Bwana asifiwe sana. Niagegaga. Jesu akirutana kahinda kanini na muticoka kunyona. Ningĩ kahinda kanini na kunyona nĩ mũkanyona. Nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ we mwathani maũndũ macio matikana gũkore ori. We coka thutha wakwa Saitani nĩ attack. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haya, na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nderwo nyumĩre nĩ Reverend Lecho kwambe kũhũrwo rwĩmbo. Ĩkĩra rwĩmbo Jose.